Inarudi nyuma ama? Inarudi nyuma ye. Saa, tuwenda kazi. Thegi umuno mwira niluwa DJ McDTV ni ingeto McDina huko ni kuwa McDTV. Na aga kuwela na geho kate gainia kumenyereide. Na aku igawega. Na hidu tuwe na aga kitaru noona ididi no kurura idaru na todo gainia tumenyereide. Na aga tu igawega na aga tu hedaye wa corona mesiria. Na miturei tuwe gaitara wega. Na ayo shudu menya kakole otari ye. Na umana ga ona kwe kaji. Kino na kutana wekani ki. No kwetekira Jesu Kristo goro ine aku. Na otora nena kena weke kuligira na ole maade kumarauga. Mother Niagosho. I'm happy to see you. And I need a letter in the book one. You don't know the other way. Negative. You don't know him. Amen. Thank you, Nego. Take Coca Cola Time Aqua. Cordyceps. I got a cake when I connect with our brain power. Amen. Amen. But I thought to look at it. I didn't get it. Na ega ke boost immune kogwa immune ya kweja gari maguri yana nimo matahile kama mwini torelea immune ya vye kitu kia breni uro wiki kogia na flu kia wana galege hili ya gathano adothe ni maramira mila adothe mena homa kogwa immune ya kogia vye na kinya dumetelele uro wiki ndo wali atho isi tia isho kia gatho ni kogia uka na handa kena muna wako na mwina zame mwina rose yes na rose ya gede kia muna rose nerele rose niwe utu wa tenda kawoko wako kano wako nyita oge ni no kwele haa hako kwa wada kitare kia tari kono wako katia mwile tu mwaga muna yes ni mwudu mwega na rati mwaga kare koro chega mwaga anu wawaya ilati mwasi ya pato wadu wera kwa rati mwadu makiwa ndo anale kwa wani wawaya ilati mwani ya rati mw na ni arei koro chega yes leo mwote tokwa bi horo wake Mudanya wamu de, turu direta muno tu kurtu kesi yoro yegi, mire mui tu tiara gele dia gan, aku tu tiara gele yegi gracia gan. Tuara gele dia mire. Eh? Mu kutu tiara gele spare part. Tuara gele yoro yegi wakamu yegi. Na mui ni tu gya kagwa na mahiga, mui ni wakagwa na yiyo. Kau buat orang ini lagi nutrition, tu tinggiu maho, ni hatu limono. Nah, kau buat mudah tu kau tu kiri ready orang ini kau mereka ubi tu, no orang mazin, nah Maria magira di no amir, nah ni tu kau tu kiri doma mahu tu baik, tu kau na idio, orang kita tu tadiya, nah ni kita mesti kiri dia wah kau tu koru tu kiri doa kami ini nai, juga kau ubiya kadi ni aku, wakadi ni aku. Iyo nyene ni hotago kugitira. Nega kugitira kuma kuri ndwari cio. Gutira makaria kana ni genetics. Gutira makaria kana ni sukari. Gutira makaria ni blood pressure. Gutira makaria kana ni arthritis. Kana ni rheumatoid. Kana ni lupus. Ni ati DNA ni capable ku protect kuma ginya kuri COVID. Na DNA ri. Ndithoka yo ni kindu kingi. Muthikiriria wakwa no kwaga kuria wega. Na kwa kulia wega ndu mori kwa tiriri kutira okiuga kwa wa kulia wega na ni itikiria ga kahona ni ndiaga inyu asai kulia wega ni kugate ni wewe mwenye ukorwo ukimenya ni kikigureka maita mari amundu ukigura kindu kana kuwa ri ithiko tiraga ku kagoro na gari ri ithiko tiraga ri siagoro kwa gono ikagira mathabu Wana ukira wa muhiki mwega ni alikost. Edo kora. Na ito ili wajaka ni siri ene. Dei uhoro ini wiki mwini li. We siri ya kanakuri ya wega li. Ni kumenya ki urari ya li. Ye uote ili ya naki. Todo DNA li. Jiri mauduma igi yeta. Asa. Yeta wa mudu wa liye. Na kuria. Ni ulie. Nigeza yone. Ito ili ya siyagi li kometa ili ya. Na tido iki. Ni minerals na vitamins. Ugiadi yani minerals ishiode na vitamins ishiode. Utiramaka ni amuli muri orwalite. Ni ati DNA ni niki papa kuhitera na niko atakolivas disorders ishiode. Utekumaka ni yaka na very good lifestyle. Ati uturana kuni magirada. Ni ati ugiria wega. Yoko atakohani amuli mu. Onori utahona ku.
kwa muthenya umuthe ndira tukwa tukiaririria uhoro wigie ovarian cancer na ovarian cancer ikora kwa muno na atumia le tukithome nigetha tukimenya atiriri murimo uyu ri tukiomenya ati ni wiki ndiri murimo uyu ri ukagari na murimo uyu tondu ri ukiri na kuthini ri ni maundu mariko mangihota gutwira ati ndi na murimo ucio urethuguda thini wa mwiri ukira gweterera ugeterera ugibaga to antacid ugeterera ugibaga gisugusuku ugibaga dizi ugibaga mwiri waku ti mwega ukanyibaga tutawa tungi twakuhitha symptoms kana dalili icio nginya riria ukaigua rindu ugikara muciĩ ni uguthiĩ ugakira gwari wina ovarian cancer na ni thiĩte na ni ngurĩte ikoima nginya nja kwa ovari na ikuma nja ya ovari ni kugati ni kwambia kuspread na ni guthii kuri organi iria igithirukiirie kindu gimwitwo ovari koguo tugukorwo tugikiaria uhoro wa igie murimu ucio na tuone niki mundu angika nigetha umenye ati murimu ucio winaguo na nigetha wamenya winaguo ukorwo ugithii thibitari thibitari muni ateithikaga tondu wona wamenyeka tene ni ukuhota gũteithio ni ndagĩtarĩ waku na kũngaithio wega na nĩkĩo ndindaga ngĩmwĩra atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩbata ta mũndũ gũthikĩrĩria mwĩrĩ wake tondũ ũrĩa twĩkaga andũ aingĩ nĩ gwĩthondeka methondekaga aigua akĩrĩo nĩ mũtu ũmũthĩ na rũciũ agateng'agĩrĩra panadol kana aspirin aigua nda yake nĩ ĩrarehe acid ũhoro wĩgiĩ heartburn andũ nĩ methondekaga magagĩterera magagĩteng'erera antacid na arĩa angĩ magakĩa avoid gũkĩrĩa ndimu kana gũkĩrĩa green nĩ atĩ maũndũ macio mũrimũ ũyũ tũrenda gwĩta ovarian cancer nĩ atĩ mũrimũ ũyũ wĩraga mũndũ tene kana mwĩrĩ waku kana DNA yaku ĩkwĩraga tene gũkũ ti kwega na gũkũ kwĩ mwaki na wathiaga matukũ maingĩ nĩ gũgakorwo gwĩ kũũru na tũtikahota kũhonia koguo mwĩrĩ waku ũkambĩrĩria gũkũhe ndariri na signs cia gũkwĩra woe magũrũ ũthiĩ thibitarĩ ũrorwo na wana warĩkia gũkĩrorwo nĩ ũkũmenyeka na nĩ ũgũteithĩka tondũ ũkũmenyeka tene na ĩkĩmenyekete tene gĩcunjĩ kĩnene harĩ igana gĩkoragwo gĩkĩhona na gĩgakorwo kĩgĩcaga ibaaatũrathiaga na mbere ovarian cancer nĩ ũndũ nĩgetha manyite wega tondũ kĩu kiuga ta kĩaritũha ũgĩkũyũ-inĩ ovarian cancer nĩ cancer ĩrĩa ĩnyitaga kĩga kĩrĩa gĩthondekagĩrwo matumbĩ ma mũtumia he kĩga tiga nyũngũ ya mwana nĩ harĩ kĩga gĩtagwo ovary na kĩga kĩu nĩkĩo gĩthondekagĩrwo matumbĩ kũrĩa matumbĩ moimaga magagĩikũrũka na tube nginya harĩa marĩgĩcemania na itumbĩ rĩa mũndũ koguo nĩ kĩga kĩ bata mũno na kĩga gĩkĩ rĩ no kĩo gĩthondekaga hormone twĩtaga progesterone na kĩndũ gĩtagwo estrogen koguo kĩga kĩngĩkorwo gĩtekũruta wĩra wega rĩ hormone citingĩkorwo igĩthondekwo na koguo nĩ kĩga kĩ bata mũno tondũ nĩ gĩgũtũma mũtumia akeneka agaikare mũndũ mũkenu agaikare mũndũ kũigua atĩ nĩ mũkenu nĩ mũndũ ũikarĩte wega koguo kĩga kĩu rĩrĩa kĩagĩa na mathĩna ma ndwari ya cancer gĩticokaga kũruta wĩra wega na koguo maũndũ maingĩ nĩkĩo mũtumia rĩngĩ gũikara na mwĩrĩ wake ũkĩrĩ na tũmathĩna tũrĩa tũgũkorwo rĩngĩ agĩthiĩ na hau akanyua tũtawa agacoka mũciĩ na agaikara arĩ na mathĩna ihinda inene tondũ nĩ egũkorwo agĩcaba acid nĩ arĩgĩaga na heartburn tũndũ tũrĩa tuonekaga tũrĩ twa kawaida kũgĩa na maũndũ megiĩ protein na maũndũ macio mothe monekaga marĩ ma kawaida tondũ mũndũ aigaga niĩ njokete kũrĩa ngagũgũita niĩ ingĩrĩa matharu ingĩgwa kũrũngũrĩrwo na rĩu tũmaũndũ tũtũ tũhũthũ tũhũthũ nĩ ũhoro wa gũkĩrĩo nĩ mũtwe kana ũhoro wĩgiĩ ruo mwĩrĩ ũguo nĩ kuga ndariri icio ikoragwo irĩ imwe cia gũkwĩra kĩga kĩu nĩ kĩrarwara na ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũtuĩria nĩ ũkoretwo mũno ũgĩconfuse andũ ũhoro wĩgiĩ symptoms ici tondũ ciũkaga ta mĩrimũ ĩngĩ ũhoro mĩrimũ ta mĩrimũ ĩngĩ koguo nĩ hinya mũno mũndũ kũmenya atĩ ovary yake nĩ ra develop cells ĩno tũgwĩta cancer koguo ũhoro-inĩ wĩgiĩ symptoms na signs nĩ wega mũno gũcimenya ona nĩ wega gũthiĩ gũcekwo nĩ ndagĩtarĩ kaba akwĩrage nĩ mũrimũ ũngĩ wĩnaguo tondũ symptoms kana signs ici ikoragwo ikĩoneka tarĩ mũrimũ ũngĩ
kana miri mwege ya tu marwaraga no hede yo science isyo shia wiga ovaliti kwe kuku kava kukwe zivu kukiroruo nigeza takitari ya kionia tereri niwega uki screen uo ona kukorua teke kageke uhoro wa kumenyeka nikuli na seo sile dhuda ya kansa zini wakio niudubi hinya mono ona kutiri ona kitio ali stage ya ovarian dime yekaga na ihenya kogo tiudu udetekta wana ihenya na niudu molito mono kogo nikio iprogresaga omudu wa kenyumaga dawa yege niudu wa symptoms ya ila atuma ila ilonania ati kansa ya progress zini wakio dime yekaga when it is too late nega kimenyeka ni undu wa gukorwa ati nio ima thini wa ovari ni uni abelia guthienja na nja wa ovari ni wa kiona ovari ina growth kana ni ronde kali na mwisho ni shumiri na nja ni wiyo ni hota kumenyeka la hivi na ni mnevi kora weyediete no korono hota kumenyeka kuma kulia thini ni akora kwa lila hivi mono kuhona todori wino disporedite hili ya yatu yuka ni guthie wikinya stage 4 wako ni kugali na kuku iguru ni tabire ona ni abiye gutabia oganire kile ya kwena kitu kiwe tu ovari na mahudu mali ya mudu akiagiria kuki kukirola na symptoms ya wagi ya kuthikiriria mwiri waku nikura kuki mwira niwe ya hindi siyode mudu kuthikiriria mwiri wake nigeza lili ula kuthikiriria mwiri waku nigeza ukaigwa dalili ta isho ni siyo sweta signs kana symptoms dalili isho hii niyoka niki kila tumorio ni mtu umudhi na rusio niki kila tumoturu ni mwogo umudhi rusio oke mieliri kana nope ni kila ukenyuwaka kana auka masaji kukwena science nyege ilia itumaga adu kana ilia ingi kutaithia uwe kwa ya makinya uthi every time kukwa uroini wegi mwere wakuko ikuwa ruo na dole mwode kukwa ruo kajwa lege to antibiotics uroro utiraga lewewe kutuwa wikaraga na tupainikina kana dogi wikara utari namara moja nyumba iyo no dalili yegi ya kukwela mauduti mega toto juga luo wai tukaga neza kamejo na haria heza kamejo ule ni hakoro kwa naro kwa inflammation ni bad blood na bad blood ino yukoro ili sewe sile yegi kwete siyo tukita kamahira na niko kikita kiyukia mwede kushio na lili ya za kamea kwela shira wega ni hotara kwa yagi kukimu na ika kiehelia ginya mahira masio na okoroshi okoro uma na inflammation uka kiehela na kuhu uka kishoka kano wake uwa wera na kansa lili ya yae kinya stage 4 nikora wa mwono kile kitu kwa ito infections kuhu uroini wogi huo ni utoki di haraya na ruo kuhu uroini wogi mpindi kila ni okoro ya kwe nasio wana doki karotone nasio nasio dawaisi siya kinyungo ni kehita inene nasio no ikora wa na wrong terms side effects ruo na kitu kikwitwa bloating ni science imwe cia gukwira wi mutumia ni science imwe cia gukwira no ukorwo kina mathina macio ma ovarian cancer kugo ni kukienda muthikiriria wakwa mukorwo muno muthikiriria wega nigetha tukorwo tukicuthiriria dalili ici wega tukicuthiriria science ici wega na nigetha mundu ona ngikorwa gikarite na ku mici na ni araigua ki experience oro wigi hatiban kuiguaga ruo da yaku kuigua da yaku ina ruo ugakorwa gwatini ruo ugakorwa gwa hindi ciothe ndugi kathi kuigeka na kiumia tai kuigua ruo tuma urutu ni dalili cia ukwira kiga kiwi wetu ovari no ikoro gitikenete na kogo ne ihinda riega ria kuoya maguru na gukinya makinya mega uthi wone ndagĩtarĩ uhoro-inĩ wĩgiĩ kĩgia kĩga gĩkĩ gĩgwĩtwo ovari o ta ũrĩa wakĩũria kĩga gĩkĩ gĩtagwo ovari nĩ glands iria mũno ikoragwo ikĩproduce itumbĩ na itumbĩ nĩ mũkĩũĩ itumbĩ nĩ matumbĩ marĩa mũtumia tuonaga o mweri na nĩ kĩga gĩkĩrĩbata nĩ kĩga kĩ bata tondũ nĩ gĩkoragwo mũno mũno gĩgĩthondeka homoni iria itũmaga matumia maikare na mudi njega kana gĩkeno kĩega na nĩyo twĩtaga progesterone homoni koguo kĩga kĩu gĩtekũruta wĩra wega mũtumia ũcio nĩ gũkorwo hĩndĩ ciothe arĩ na stress atarĩ mũkenu na keraga andũ niĩ nĩ ndarwarire ndiguaga wega
gutitaga toro kuibaga ukienda gukoma ona ukaiguaga ndurakienda ona gukoma ugicerwo koguo nikiga kiria githondekaga progesterone na kindu gigwitwo estrogen estrogen nayo nithondekagwo nikiga kiu na ningi estrogen ino igituika niguthondekwo ningi gukira progesterone hormone ningi thina ucio ugakorwo estrogen akorwo ni kuri na abnormal cells thiini wa mwiri estrogen nio kihumo kia growth ciothe kuma fibroids kuma cyst na mimera iria yothe twitagitwitaga endometriosis ni high level ya estrogen na miri itu no nginya githondeke estrogen no ni ithondeke estrogen na githimo kiega tondu tugaga hindi ciothe kiria kiagigukorwo gikiingi ni kindu gitagwo progesterone estrogen mwiri wagire guthondeka ugikimi kontrolaga tondu yaingiha ti njega nginya kwi mundurume tondu mundurume ona kiaingiha niakwambiriria kugia na prostate uguo gikorwo ari na history kwao ni marwaraga prostate issues ona nginya kwambiriria kugia na thina uguo estrogen ikoragwo iri njega no ni yagi gukorwo igigithondekwo nini na kuringana na uria mwiri uragitie. Undu uria ungiingienda kwaria muthenya wa umuthi ni ati ovarian cancer muno ni ikoragwo ikioneka riria kwagia na mathina ma abnormal cells kana riria mwiri waku wagia na abnormal cells cells itari normal na rĩu cells icio igagĩtuĩka nĩ ikwambĩrĩria kũ multiply tondũ cirĩ abnormal mwĩrĩ ndũhotaga gũci control rĩu kĩrĩa ciĩkaga nĩ kwambĩrĩria gũ spread ikambĩrĩria kũ multiply na kwoguo igagĩtũma mũthikĩrĩria wakwa igagĩtũma rĩu tumor igĩtuĩke nĩ ũrakĩgĩa na tumor na nĩ ra spread na rĩu mũndũ agagĩkorwo akĩrĩ na mathĩna tondũ rĩrĩa ĩra spread nĩ ĩrehaga mathĩna moru na mũno makĩria tarĩu ĩyo tũgwĩta cells ya cancer. Na mũthikĩrĩria wakwa mũndũ nĩ njuga maita maingĩ atĩ korwo no ũhote gũkorwo ũkĩmenya maũndũ macio nĩ marathiĩ na mbere no ũcenjie mĩrĩre mĩrĩre nĩyo ki na mĩrĩre no ĩrivasi thĩna ũcio na kanca ĩyo yage gũkũra na ũkorwo wĩ mũndũ ũgũkorwo agĩikara wega. Koguo rĩrĩa kanca ĩyo yatuĩka nĩ ĩgũspread na yambĩrĩria kũ multiply rĩu ĩgagĩkinya handũ ĩkaform malignant ũguo nĩ kuga malignant tumor nĩ kuga atĩ rĩu kanca ĩyo mũndũ andũ nĩ mekũhota kũmĩona kana ona ũngĩkĩhũrwo mbica nĩ ũkuoneka wĩna tumor thĩinĩ waku na rĩu manyamũ macio magakorwo nĩ manyamũ marakĩoneka na nĩ growth itakoragwo ĩkĩrĩ njega gũthikĩrĩria tondũ nĩ waigua nĩ cikwambĩrĩria kũkĩrĩa infection nĩ igũtũma mwĩrĩ waku ũkorwo wĩna ũgĩcomplain pain na rĩu mũthikĩrĩria waku agakorwo atĩ thĩna mwĩrĩ waku ndũratwarana na environment ndũratwarana nawe na kwoguo nĩ ũrabatara gũkorwo ũkĩnyua ndawa mahinda kwa mahinda. No rĩu thĩna wa andũ kĩrĩa mekaga thĩinĩ wa symptoms ici ciroka gũkwĩra ovary kũrĩ indo irakũra itarĩ njega andũ aingĩ kĩrĩa mekaga nĩ kwĩgino symptoms mũndũ akaugaga kau nĩ kaũndũ konekaga na nĩ gacokaga gathira ona nĩ njĩrĩgĩte kũigua na ngĩcoka ngĩigua ũndũ ũcio nĩ wathira kana nĩ njĩrĩgĩte gũturwo na ngĩnyua ndawa ũhoro ũcio ũgĩthira andũ ũhoro ũcio wa gũthiĩ rĩngĩ ũgĩthondeka kana kwĩgũrĩra ndawa ũtekuona mũrigitani nĩ ũru mũno ũngĩona ũndũ nĩ ũrathira kana ũndũ ũgecokera nĩ wega gũkinya makinya gũthiĩ gũcerera ndagĩtarĩ ũrĩa wĩna ũigĩrĩrĩki mwega na nĩgetha ũmũhe rũgano rwaku na nĩgetha angĩkorwo nĩ ũhoro ũcio wa screening ũgĩkwo CT scan nĩkwo MRI nĩgetha ũkĩheo result na ũkorwo ũgĩkĩrwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere mwĩrĩ-inĩ waku. Kwoguo angĩkorwo mũndũ nĩ ekũhota gũkorwo agĩthikĩrĩria mwĩrĩ wake na ũkorwo nĩũramenya kũrĩ na signs kana symptoms cironeka itaronekaga na kũrĩa thutha nĩ ũkũhota gũkinya makinya macio na nĩ ũgũteithĩrĩria ndagĩtarĩ waku atĩ nginya haha nĩyoneka nĩ tene na rĩu ĩno no nĩĩkũhoneka nĩĩkũhona raithi tondũ ona ndĩkĩhutĩtie kũndũ kũngĩ ndĩthũkĩtie mĩthereri yaku mĩkĩha ndĩthondekeire artificial blood vessel kwoguo ndĩthiĩte ũguo wothe na kwoguo gũciringi kwayo ũngĩkĩheo ndawa kana ũkĩrĩe the right food nĩ atĩ nĩ ũkũhota kũ reverse the damage na nĩ ũgũkorwo ũkĩhona mũrimũ ũcio. Kwoguo kũrĩ na mĩrimũ mĩingĩ ĩngĩrehe ndariri ici
kana symptoms ishi turagweta mirimo mingi ne kuhota kurehe mwiri waku korwe na infection kuguo horo ni wegi ruo oro wa guturwo ni mutwe oro wa guturwo ni mugongo oro wa guturwo ni mahindi kwina mirimo mingi ingituma kana ingihanana na dalili iria cia ovarian cancer kuguo undu ucio tukoragwo wi muguthu na nikio rege adumatika garaitri rege agesiria rege anima antibiotics alipe nikira niyeko hii kwa mahinda niyeko igua wega todo omodo uwothi ya kora wagesiria niyeko igua wega kukua kiona matuko ni madhire mwakani uthirire uthirire miaka hiri na ringu ohuri uraikara kukua kiona una dawa uraikara mieli hiri uraikara mweli utegu shimwa kukua nikuga mulimono urakura kiri yawe wikaga nikorwa na symptoms utengeranagia na symptoms utengeranagia na dalili nota mundu agitengeranagia na dogo no mwaki na urakana niyo kuruta wira mu tondu ungikorwa gutengeranagia na dogo no kabwa utengeranagia na mwaki wabe utige dogo mwishiragia horo wa dogo thutha no uhoretie mwaki ona dogo eyo no wahota gutobora kwoguo ni undu wa gutura andu matengeranagia symptoms tondu ruo kana pain ni symptoms ni gukorwa ti nimoku by time na mulimo wa mulimo ndio kwa progress na agikorwo ndo kwa ta ku detect kwa early stage ni ati ni ulikorwo li mulito matuko mali mahali ya thutha mahali ya mbere ukorwo ati ni mukagaria kukagia ku reverse thina ucio tondu already ni we cancer ithukagia tissue kwa kwa hali ile ni rathukia ingiria kiara gikiria giria giriaga na kingia korwo wega kiara kiki ukurengu giothe ona kirenga gukwambia kurengu kinya guoko ona kanza ya rurimi ithukagia haria yagia yambagiria guthukia tondu hau tumeri ni riricaga toxins sio jirono na niho toxin ici yambagiria kuririci riria waigua ni wambagiria gukinya stage kuma stage 3a kuma stage 3a nginya riu stage 4 B, we ukoragwo hindi ciothe wina infection tondu kiria ireka ni ra release enzymes yo kana toxic toxic icio cioima ikahutia kana igakihutia cells iria nomu na yahutia cells icio nomu nacio ikapoisonwo kwoguo ugakigia na inflammation kana inflammation na kwoguo wagikoragwo hindi ciothe wina infection na hindi ciothe ugakigua gutumia ni araturwo ni nyondo uria wina kansa ya koro ni araturwo ni nda uria wina kansa ya mutwe ni araturwo ni mutwe uraturwo ni undu wa inflammation na inflammation ni kuga ati ni kuma haria bacteria ini twathie infection twagithie inflammation riu inflammation ni ati mutu ucio ni gukorwo akinyua painkiller na painkiller ici ti ati ni iteithagia no ni iteithagia mundu kuigua atuika relieved no ni short term treatment kwoguo murimu ucio no guthie na mbere na gukura na kiria kimbata ni korwo mundu ni wahote gukorwo ukithiru na kuhonia murimu wa cancer ni wagiriire kumenya ati ovaries ni ithondeketwo na mithemba itatu type mithemba itatu cia cells kwoguo ovaries ni kindu githondeke igathondekwo na type kana mithemba itatu cells na o cell igaki develop utiganu kana tumor iria igukorwo igikorwo gakorwo ati cell o cell ni gukorwo ikithondeka ikiruta tumor itahana inene rie ki ici cirĩ ithatũ kwoguo ni harĩ na stroma cell tumor ni harĩ na epithelial tumor na ni harĩ na germ cell tumor germ cell tumor ĩno ĩdevelopaga thĩinĩ wa itumbĩ thĩinĩ wa cell ĩproducaga itumbĩ kwoguo ĩgũkorwo ĩna kũu thĩinĩ ti nyamũ ĩngĩoneka ona ĩngĩhũrwo CT scan kana MRI ndĩngĩoneka tondũ ĩkwambĩrĩria ona kũrĩa thĩinĩ wa ovaries na no tirĩa ndĩonekaga kana ndĩgia ndĩonekaga kaingĩ kwoguo cell ĩgwĩtwo germ cell tumor tirĩa gũkorwo ĩkĩoneka no ĩdevelopaga harĩa itumbĩ rĩthondekagĩrwo thĩinĩ wa ovary na rĩu kwoguo rĩrĩa yake yambĩrĩria kũdevelop ũguo nĩ kuga matumbĩ matigũkorwo makiuma rĩngĩ mũtumia no akorwo nĩ mwana arenda na ndaragĩa mwana tondũ matumbĩ namo matiragĩthondekwo nĩ ũrenda mwana ũgakĩgeria
kirora ore gutuka fatani no gutire mutura menyanti how it be the kagero ni hari na tumera kula hau iyo tragita jam steel tumor na liko guo bogakiona mutu ni kalile hita inene o finally wakoro okero ndo wagire na dina kana mwiri wako kabia kurehe dina na wakoro isaba kana uri na madina mayu epithelial cell tumor na no mudheba na itana igira kwa epithelial cell tumor epithelial cell tumor ino ni kora wumuno ikioneka kuri atumia ingi na ikora ni cancer ni mudheba wa cancer na it developaga dina wa tissue sisha ovary dini kogo ikwa brevia na kuri athini igagithie tissue sisi sha ovary igagithie kirite ginya mwisho uhoro igakiuma na gukunja ubu kuma na gukunja ni kuga ugerora ovary ugakiona gukune gutu ni kugira na du dio kana ugakiona kuri na ido irakura umwe ni kuga ikimete na thini na ni gukiuga ni ra progress ubu ni kuga cell sisho no ira multiply Udurio ginati na hede omenye mwiri waku ti ati duramenya kana mwiri waku ati wina thayo mwiri waku duri na thayo mwiri waku hideyo we ona urare irio kaigwa kwira ngoro urare irio kaigwa daya kwe kabrut kaibada na ri maundu macio maguke ibada ri ndungire riti na kansa uhoro waku igwa hati banire ndungire riti na kansa kwoguo waigwa hati banire ugaga unywe antacid kanoko iga ti kuria dimu kanoko iga jokete kuria nyeni karukuriruo kwoguo uka prefer kuria to spinach I na materere wakigogo drago kuriruo kwoguo mbere na macio ni megukorwo makioneka na ringi mundu ageciria ni kaundu kariithi tondu karoka o ta mathina maria ndu kwoguo riria uraigwa maundu macio marathina mbere ni ati ti ati mwiri waku ni urakuhe thayo mwiri waku ni urera mundu ni jokete kuria irio na ringi ona ni gukihinyiririka tondu irio iria urorira nicio ciri na minerals iria cia bata na nirio cikiri na vitamins na ringi ni uraciurira ni undu wa kindu gigwitwo acid tondu ndu hindi iyo okorwo ni uhoro wigie level ya acid ni thire iguru na nikio utuikire mundu acidic na science iria muno igikorwo igikioneka muthikiriria wakwa science ici nwega ni kurabwo mudu agisithondeka tondu ni wega angikorwo kiri na heart burn yonene ukinywa antacid nigetho ugikigia na gathayo tondu gutiri kindu kiuruta gukiraro kihia tondu ni ki wahia ni nyongo ni gwithondeka ironda iria tucoka gwita ulcers na mudu akiri na ena ironda icio ndangigia na thayo ona nginya wakoma no urakiigua tondu nyongo kana acid ni gwikara igicinaga kuu mingi kugiire na fresh wood kana itoroda tuu twanda wakiona mundu ni araigua guoda kwoguo nä wega gå gäthondeka må rimå korwo no kå hoteke na må rimå å yå no gä thondekirwo korwo no woneke na njä ra cia gå kä wona nä wakä igua kuma harä a kä ambä rä ria kä rä nditå nä nditå tondå ndingä hotaka kuoneka iria stage ovarian cancer ndingä hota kuoneka nä å ndå wa CT scan ndingä hota kuoneka nä å ndå wa MRI ari no o å rä a ä gå thiä kä ndeveropaga na ä kä multiplyaga rä u nä kwambä rä ria kuonania na nä ma ovary ä rä a nä kuoneka ta ä na indo cironeka irakå ragwo kå igå rå kwoguo ina kuu thä inä kana tissues icio cikä rwara na kuu thä inä no hinya må no gå korwo ikä menyeka atä ina må rimå ä må rimå angä korwo må ndå nä å koretwo wä na pressure ä tarathira pressure persistent kwoguo nä pressure ä tarathira nä å koretwo å gä complain ruo rwa ciega ciaku no complain å horo wa rwa abdomen no complain ruo rwa nda nda ya gatagatä na pelvis rwa back å gakorwo no å ra complain no aigua ruo makaria ma wiki kana wiki igä rä å guo nä kuga wiki kana wiki igä rä icio nä ndariri kana nä science nene cia gå kwä ra å cerere madagä tarä maku kana å cerere ndagä tarä waku tondå ä yo nä sini nene ya kuonania nä å rä na ovarian cancer
No dinamwira ugo mudu akimake kana akiwa ti todo ina zina tosio nyuri na ovarian cancer mm-hmm. ino no ikoro ni gikiuga no ukoro ulina mathina mangi kana miri mwingi irehaga science yo taishio chodagwe mm-hmm. twa horo igie pain mm-hmm. kana kuiwa wina pain ya thutha mm-hmm. lower back mm-hmm. kana uthurwa nida mm-hmm. kana lower stomach mm-hmm. Chikuga titadu nwai kwa dali risho na nisiyare ni itona ovarian cancer mm-hmm. we shiri ya tinuwagia nayo mm-hmm. tonejoe kule adumaraki iguwa maru watamashu mm-hmm. noni ya tinu ukuro ulio na maru madhina magi mm-hmm. mali ya me ukuro makioneka ukuka wake iruo dhinolewe na guon tithino yu mm-hmm. ni mbulimu yu kwa guo ni hondroiga dalili ya yosyo the ii kukuro ikire ni itona mbulimu usyo mm-hmm. nuhero usituwalila dagitari na nigeza mbote kusithudhuri ya mm-hmm. mahinda maria magiriire. Koguo kuri na mirimu mingi na mirimu iyo ni irehaga symptoms kana signs irahanana na riria mundu ena murimu wa ovarian cancer na koguo tuwega gukiigua ta waigua tondu ni uturagwo ni mugongo ugiciria hi ndaigire ndagitari uga guturwo ni mugongo apana ni kuga ati dalili icio ni imwe ikoragwo muno kibusika na mtu alina ovarian kwa mungu kikole na ovarian ni ugutungo roo mm-hmm. na ukini na adwarini gigi nyiki mm-hmm. ikule the same symptoms nota malaria mm-hmm. na brucella mm-hmm. malaria, symptoms ya malaria mm-hmm. na brucella na typhoid mm-hmm. shigedhikiririo muno neta kutu shiaragi ya ruga emwe mm-hmm. kwa kuwa ni kwa na mtu lege akinywa dawasi ya malaria ati malaria na mm-hmm. kwa na mtu lanywa dawasi ya brucella mm-hmm. na ti brucella na ni malaria na mukana mm-hmm. ni typhoid ya nayo ogwo noguo dalili sikoraguo ringi mwiri waku tondu dalili mm-hmm. kana signs kana symptoms mm-hmm. ni kidu ya kukwira DNA yaku ni akaya mm-hmm. DNA yaku ni radi yako mm-hmm. DNA yaku ni akwariria kukwira mm-hmm. mundu witu maundu ti mega mundu mm-hmm. witu eka kaundu na ikinyari ya kuthii thibitari mm-hmm. ni ukorwo ugiathikira DNA yaku kendo kiria kingi ningi mundu ekubatara kukorwa akirora muno ni kindu gigwitwo stress. Stress itarathira ukoragwo hindi ciothe ukira andu na ni njonaga ngoretwo ndina stress na ndina stress itathiraga na wakoragwo hindi ciothe tukoragwo ukigia na thayu wi mutumia. Stress itarathira na stress iratwarana na ruo koguo wina stress na wakudwagaga panado ndwagaga painkiller ndwagaga mara moja tondu ni uriigua ruo koguo wina ruo na wina stress. Indo icio cierĩ citwaranĩte na ũgakorwo kĩndũ gĩgwĩtwo stress ciaku igakorwo nĩ irakĩambatĩra kana level ya stress nĩ irakĩambatĩra ĩrĩa ĩgĩkinyaga mũndũ agakorwo akaigua rĩmwe nĩ atuĩkire depressed nĩ agĩire na depression. Ĩyo nĩ signs ya gũkwĩra nĩ wega korwo mũndũ no aringaringe mũrango ũcio wa ovary nĩgetha ĩkĩrorwo niki iroiga ugwo ni kuga ni wega guthi kwenda kona ndagitari tondu iyo ni dalili imwe ya kuga ovari no gukorwo kuri na iroiga kora itari njega kugo stress itarathira ruo rutarathira tia gutura unyumaga dawa cia ruo na ni murimu urakura kugo ona nyura he murimu oyu time oka uteithia gukura tondu hindi uranyua dawa ya ruo ruo hana ni wathira iyo ni symptoms kia suga ni kwesha thie itha na symptom ya ruo ye itha ukaigua dry wa ruo no ruo si uka no tuku ruo no ruo kina kogo uka bindi veyo ture na dawa cia ruo na murimu ni akuwa ni kukurora kura murimu yu kuraga yu wakinya hadu minya dawa yo rivika kulema na ni homadhi na mariari matuarage matakitari nilia murimu wakulile na nilia murimu wegu nene nikio urono ukigarura niyo ona horo wa gukio kinyo gwini horo bisha ona horo wa kwero iko CT scan maundu maundu matangione kire korwo ni wa pili guthi tene na kavothi the tene ona kavose kwa tene utari na symptoms kana dalili isho tondu dalili isho si kwa githi thayo na nikio umire mushi na riu no wikire uri ya gukwero ni ndagitari tondu wenwe ukiri na thina na dalili isho nisho dira kiugati ni thina na dalili isho ni gukorwo muno ikiaria gukorwo ati gukorwo ati no gukorwo wina murimu wa ovarian cancer. Ndu uria ungi ingienda kuga ni kuga ati
korwo no hote gutaithia mwiri ucio waku na njira ya gucenjia lifestyle diet kana gucenjia mirire ya irio no korwo gutaithia mwiri ucio waku na no korwo gutaithia mwiri ona mwiri waku kuhota kurivasi mwiri ucio kana mwiri waku kwambiriria kuhura mwiri ucio na kweheria thiini muno kweheria thiini wa mwiri waku na muthikiriria wakwa ni ati ukicenjia diet na ukorwo we serious todo kila muno kimukenda kwa mwende this brain todo kusenje mtu mudenyo mwambi zanya kumwena tuwasale kwenye wasai tuwasale kwenye wasai kakairia na mwudu ya tege tiyeli ya saini mwudu wa mshi latikoro wakika zavani karitu eka hudhu kukwa nifinzi mwudu wa te shai no kinyo mwurie no kinyo kuhulie sai wadhu kiyo neke nani yetu litenye wese sai fafa kule tia kinyo wa sai asiyari ya kwa kule toma kinyo wa sai wewe kwa kujira sai ni mwudu neke ukoro wakika zavani kangaro koro wakika urirugano todo no kinyo ukitahidhia mwudu na mwukwa nifinzi kumu iwithia niki kila mwira kana niki chai na dwari yake ni ha shigo kogo ikitania kogo mirimu yothe tariu gastrointestinal disorder yo ni mirimu ya da nikora kumuno ikihutania na kiga kia ovari ina kansa kogo ogo ni kuga kiga kina madhina na gastrointestinal disorder ni ha na ine kogo symptoms ili uwele waku ukoro kiruta ukoro kiruta symptoms shihana ine kogo nawe shirie angikoro kina kawugi no koro kishiria kana ni gastrointestinal kana ni ovari kogo ni duge menya niki kina dhina kogo na wadhi thivitari na utuwa kuhea na ruga noruwa bruti ruga noruwa aosa ruga noruwa utu guanida muno muno jire onikoro kwa muno ya gastrointestinal koro ruo kana niwe kina dhina todu ndi mwere muri moyo duonekanga utari ula spread kiwa gugi kukiona ni atinima nira hata kuoneka todu igikura na kuthini jigo tiri githimo na ona diri ya koro kogwa ali stage ya ovilia ni ule jigo taidi ni ati jigi hata kuone kulia mudu atoneka tene noni ati na utaidi ya mwere waku koro la kitu tuitaka hormones ni hali hormones kore tongia ya munu ita kwa estrogen ugi hata kuibuwa mwere waku nwa ikila dhina nwa tuika mudu acidic liu nwa abirini ya kumenya thirini na mwere yuri tokoro wana acid ati unimente anti-acid waki wati nwa hole wali ni acid kila kina bata ni kumenya mwere usu dugi thodeka acid niki wotari na gui na agikoro gui no ikoro siri madhina masio maguruthi na maunumo maundu maria makio ikadhile maria magigia mutu na maria matuma mutu akili hiyo akibe awie na bruti kana madhina masio dae kweta ni hiyo gastrointestinal tract noli uria mutu wakia gini atirini ukamenya no kuhu inadhina otari mwela we mutumia ati obwa nie thiete diri ya madharu ona dimo digiria leo choka tu kunywa masai kai wada ya kwa tije gari igiria ga sabasi dai do kaga thio leo hau ba gile kuita kama samani wapi umenye mwili oyo kuri ndu ya urakwira na hau ni wa gile kurora woni atire ni kuri na hormones sita go tuita ga estrogen na wa gile kuona leo ndu wa pe ya go yo teithio ni atia ungihota go control estrogen kana kukira ubi kuri gritis estrogen kana kurwa estrogen thaini wa mwili nigetha angikuru tithi na wiki gastrointestinal disorder ni uko korwa gitaithika na njira ya korwa estrogen todo na yo estrogen abnormal cells na cells ici la multiply ila multiply todo uli na high level ya estrogen kwa ukiota korwa estrogen isi tiku hata ku multiply ona tumor no ikare mwili na uikare nayo ona uikare ili dormant obwo ni kuga no ikare ko na ikorwo dirakura diaspread na ado ona mana korwo mudo akorwo ni akwite na arorwa akorwo ringi okorwo ni mudo ne ana ni arali na prostate no dali akorwo na thina atika na thina wa guthuguma atika na thina wa guthie bata munyinyi akaitaka kore na thina kogwo ili turite ko na no iture ko na miaka 30 no ndingikura angikorwo mwiri ucio wake tuli na environment njega ya seo zieno ni gede kore na environment ijega ni mwiri ukorwo wina acid kana ukorwo wimudu acidic
na oikorwe inayo mirire ni unakeria puari ugone kuga ni unakeria matathi macio ni uriaga ngano iyo ni unyaga soda icio ni uriaga sukari icio ni uriaga iria rĩu nĩcio nĩyo ndubia na kwoguo mũthikĩrĩria wakwa ũgagĩkorwo atĩ maũndũ macio matathirĩrio rĩagwo kwoguo rĩrĩa ndoiga angĩkorwo nĩona mathĩna macio ũrĩa maroka na nĩ ũgeretie kũnyua ta ya cindĩ ndĩronyua peini kĩra na ndũracenjia nĩ wega kwĩta mũcemanio na ndinagĩria ũnyue antacid ndinagĩria ũnyue painkiller ndinagĩria ũnyue kana ũrĩe pills oya mũthemba o wothe no nĩ wega kwĩta mũcemanio ũmenye kũndũ gũkũ DNA yaku nĩ wega kũrĩ na thĩna na gũteithia kana gũteithia mwĩrĩ waku no kũrũa estrogen wale kũrĩa irio cia cukari iria isapotaga estrogen na waga kũrĩa irio icio estrogen nĩ gũcoka thĩ na kwoguo estrogen nĩ gũkorwo ĩkĩbindi cells ici na kwoguo cells ici itigũkorwo ĩkĩmultiply kwoguo kĩndũ kĩa mbere nĩ gũcenjia lifestyle ũkorwo ũtuĩke mũndũ vegetarian ũhote kwĩyatha ũtuĩke mũndũ vegetarian atĩ no ũrĩire vegetables kana ũkĩrie hihi greens kana legumes na kana hihi ndũma ngwacĩ mĩrĩba ngwacĩ irio cia mũthemba ũcio ũgĩtigane na ũhoro wĩgiĩ iria ũtigane na ngano na ũtigane na irio iria wee ũrendete ta alcohol na mũthikĩrĩria wakwa nĩ ũkuona mũcenjerie wa mwĩrĩ waku ũgĩcenjia tondũ kĩrĩa ũgwĩka cells ici itingĩmultiply rĩngĩ na nĩ kwamba kũrũgama angĩkorwo nĩ ĩraspreadaga tondũ nĩ ikoragwo iria aggressive igũkinya stage 4 ĩkũraga na ihenya mũno na ĩkũraga na ihenya mũno nĩ ũndũ wa environment ĩrĩa thĩinĩ wa mwĩrĩ wambere ũgakorwo level ya acid ĩ igũrũ nĩkĩo ĩrakĩrehe nuclear ti tumor ĩrarehe nuclear nuclear ĩrarehwo nĩ high level ya acid nayo acid nĩ mwĩrĩ waku ũrathiĩ na mbere kũruta tondũ rĩrĩa mwĩrĩ wĩna thĩna brain ĩkũhota gũcommunicate na nda yaku na gũsend signal na harĩa brain handũ hothe ĩrasend signal twĩtaga nda yaku ĩriricaga enzymes cio twĩtaga acid na acid ĩno ĩgagĩtũma ĩgakĩingĩha mũno nginya rĩu ĩgatũma mũndũ agĩtuĩke mũndũ acidic na ĩgagĩthiĩ ĩgĩthiĩte level ya haicĩte yaicĩte nginya ũgakoraga nĩ ĩthire o hakuhĩ hihi 6 kana nĩ ndopire kuma kwĩ mũgwanja ĩrorete kũrĩa kũrĩ ithathatũ na pH ĩyo ya ithathatũ ĩgagĩkorwo nĩ tũmia mũndũ ũcio agĩtuĩke acidic na agĩkorwo atĩ nginya ona kuona irio nĩ ũratahĩka kwoguo ũhoro wa gũtahĩka gũtirĩ handũ kũrokania na acid na cancer ona ũhoro wa kuona irio gũtirĩ handũ kũrokania atĩ tondũ wĩna cancer na nĩ spreadĩte ũhoro wa nausea na vomiting ũroka tondũ level ya acid nĩ yambatire mũno na nokĩo nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrĩa greens na green ici tũraigorie yes tũtiranĩganĩire na acid nĩkĩo kũragĩra matharu no nĩrĩ na 50% ya outcry tũgũcoka rĩrĩa mũrori wa DJ McDee TV ngakwĩra gatũ sponsor tondũ mũndũ ũgwĩtwo nutritionist James Njuguna na ũkũ nĩ Kĩhanya building second floor room number 207 na no nyende atũhe namba ya thimũ nĩgetha o tũkĩrĩkagĩrĩria interview tũgĩthiaga ũguo rĩ ũgaikara ũkĩmenyaga kũrĩa ũngĩũka na kũrĩa ũngĩmuona na ũngĩmũnyita atĩa ambiana namba ya thimũ tũgĩthiĩ na mbere mũthikĩrĩria wakwa namba ya thimũ ũngĩenda gũkĩnyitia no ũhũre 0721 821 348 0721 821 348 thank you we ogeda kunyandikira na email no unyandikire karugano gaku na wabiririe na small letter james.jukuna 7796@gmail.com ngi nyandikira uguo ni guona message message ciaku na ni njokagiria ndu message na ni njokagiria ndu message kwoguo muthikiriria otoguo twakorwo tukiaria uhoro wiigie dalili ici tondu ni tuona uhoro wa ũritũ ũrĩa wĩho wa mũtumia kũmenya ena thĩna wa ndwari nĩ ũndũ wa ũritũ wa kũmenya mũndũ ena thĩna wa nda nĩ motreta gastrointestinal disorder kana thĩna wa ovarian nĩ atĩ nĩ harĩ na ũritũ mũnene wa kũdifferentiate kana wa gũtigithanũra na wakorwo rĩngĩ we wĩna gastrointestinal disorder nĩ atĩ nĩho ndĩroiga angĩkorwo thĩna ũcio nĩ ũkoretwo wĩnaguo kwa ihinda no wega gũkĩrorwo gũgĩcekwo ovary yaku wega tondũ thĩna ũcio ũngĩtuĩka advanced na ĩkorwo nĩ ĩkũrĩte nĩ atĩ multiplication ĩthiaga ĩgatũma
seo sisha berie kwa neka binya ja wao vali nari wau niho uge menyele wo na no hote kurivasi zino shio na dirai gatirele dirai ga mudo no hote kurivasi zino shio ni autoimmune disorder na autoimmune itwekaga ni progressive kogwo ni murimu urakura na kogwo wabije gwithugunda okuria gatagati ndi ni mwana uria ukite na ni onyuaga antibiotics ni onyuaga painkillers na others okigeria kurora niki kiratuma mwiri ucio waku no ndugiragia murimu ucio gukura no ni ati murimu ucio ovarian cancer ni treatable na ni honaguo na ni kuri survivors aria macokaga kuga survivors aria macokaga kuga ati ni hinya muno kumenyeka tondu we amenyekire murimu ucio uthiite kwoguo ai we ambiirie mathina ma heart burn tene muno kiambiirie mathina ma bloating tene muno na igitiki hinda inene muno kwoguo ni hinya kumenyeka ona umurikitwo ni hinya muno kumenyeka early stage kwoguo undu uria mundu angigika ri ni ho ndirenda mundu akenyite wega undu uria wagiirie kumenya tondu dalili icio ikiri hinya gukimenyeka ri ukiagire kumenya wewe mwene wi wite kamuchamanio na wewe mwene uigwite njuguna gikiaria ukimenya atiriri kundu kuri na ndogo ai niguo kwi mwaki na ngikorwa hi mwaki ucio nduragicina handu horu ri no ugicine handu hatangihota kuona wikorwa kiri cancer ya ovari kirole maundu maria muno ma promotaga cancer maundu maria ma promotaga cancer number 1 ni acid na tondu already we na heart burn ri we no horo wigie bloating ri we no horo wigie kuigua we na fatigue kana chronic fatigue syndrome ri maundu macio marenda kuga atia maroiga we already we na high level ya acid acid ri ni umwe promoter wa cancer kugwa leo cancer yo iko uri ni la promote ni acid tondu acid ni thondekaga environment cancer gakura wega tondu we na acid nyingi gutiri na oxygen nyingi ugai soka nyingi tukarora atiriri promote ungi ni uriku promote ungi ni maguta maria tugitaga cholesterol tondu nayo cholesterol ai cholesterol nyingi neo ti njega cholesterol ni tugaga ni essential na ni njega muno no cholesterol nayo ti njega yakira kana excess yakira ti njega tondu nayo ni promotaga estrogen kugwe isa chain ya promote estrogen ri estrogen na ke akorwa koro abc ku feed those abnormal cells uge heto buriri ai kana tonyau kana toguiri ai niki we expectaga ni tukure nego kwa wale ya estrogen ya bia covid cells ici shikabiria gukura na riu irari micro kindu tangihotire kuona igatuika physical na igagikura kinya igatuika tumor iratuika niratuma nirahuma nginya mikia yaku ikagiria the small blood vessel ishitware thakame tissues na muthikiriria wako gakiona thina uri wabithie kwoguo ungirora uhoro ucio wa promoter wone kindu gigwitwo iria ni acidic forming food abotikane nario wone refined sugar ni acidic forming food ugitirane nario wone kindu gigwitwo ngano kana wheat kana savasie kana mikorogo kana keki tuciete uria turiciita ni acidic forming food tigana nacio kuguwe ugikorwo ugietha ki ugikero ugietha irio iria igukuhe outline na nicio vegetables nicio greens tondu greens ona iwa matharu magigucina ni mari na acid yes no ni mari na acid ikoragwo ni 50% na alkaline 50% kuguwe mena 50% acidic 50% alkaline ona dimu yoretigera ni ri na alkaline kiwango kia 50% kuguo ona we na acid yo nyingi ni wagire kuria ndimu nigetha gicunji gi kia 50% ri kirie gucokia acid yaku thi na kigeria gukwa kurevo pH yaku pH no irevirwo ni yo siri na alkaline kuguo kiri ngiuria mundu I ni akaru mukiria mukorwo mukiria muno alkaline forming food uone kugatiriri urite legumes urite mboco murite njahe icio ona murite mboco icio tondu mboco ni cigitigiritwo ni na 50% alkaline
green vegetables green levy sirena alkaline sinye ge muno ugwo ni gucokia acid level yaku ishokeri leo kune ku improve pH na muthikiriria wakwa macio ni mo makinya maria mabere angikorwo ni waigwa ni kugire na disaster mwiri waku ni ukureheire thina we mutumia ndukomaga utuku ni kuigwa nda yaku itari njega no ambiye kugia na maruo ma mada maruo back kana mid back ukaigwa akiruo kia mwanya nda yaku ni uigire ware irio ni kuhitana mathina ma muthema ucio iyo ni red flag na iyo wagire kukorwa hindi ciothe muthikiriria wakwa ukipay attention na kurwa ni ki ungihota gwika nigetha kungikorwa ne muri muri atureta ovarian ton wana he mirimo igire the same symptoms ni ati ni gukorwo igithiithi wagwa ni mirimo eni wege ukimenya acid yaku ikire iguru tondu wina murimo na mirimo iyo ungihota ku improve pH ona gutaithia murimo ucio kuhona ni raithi tondu pH yaku ungihota kumitindika umicokie nginya kindu 7.5 kana 7.35 ni ati ona mirimo eni wege onayo ni gucoka na kwoguo ni ukorwo kinyihia symptoms na signs tondu icio ni cioyo yatomo save na ni cio iratomo here tondu ona kuria nduraria ni uirire ngoro na riu ningi waga gukiria ithe to survivaga na tuikara moyo ni undu wa irio kwoguo tungigia nundu tugwitigira uhoro wigie mirire ni tugukorwo tukiikia hatikaini na moritoini ma gukorwo ati tungihota gwikara utegukiria kwa otakuwa kugeti ati gutire screening ingihota kuonania uhoro wigie ati wina ovarian cancer at an early stage wakana stage ya area tukiwaga ari ni hinya muno na kwoguo thina uyu no nginya ukorwo gikara naguo na kiria ndiroiga ngirora dalili icio ciothe wone ni irarehana na maundu maria turaririria muthenya wa muthi tiga kurora mwena umwe tweka mudo smart wite kama samanio urole uria uririaga irio tondu irio no igutaithie muno na no ikuokoe tondu no hote ku reverse thinoyo na riria urorira irio kwe minerals nyingi thiini wa irio icio urorira ni undu wa acid cingihota ona kweheria murimo uyu kwoguo ingikuria ni wega gucenjia murire waku wangorwo wiri andu aria mendete cabaci na mikorogo na bovuru na nduthia ni tukiendete irio icio muno kwamba gucierehera ni getha itige ku promote kindu gwitwo acid na itige ku promote kindu gwitwo maguta tondu calories kau kaingi ni turetha maguta kiria kingi ningi ni uhoro wigie estrogen maguta manyiha ona estrogen digika tondu kindu gwitwo fat kana fat cell ni promotara estrogen kwa estrogen igakorwo kiri nyingi na hindi yo cancer no ku progress ila progress na otoria gugete ti survivors aige ona nio moigaga makoiga ni ma ndimenyekaga raithi ugwo ni kuga andu aya ti ati marwarire magaikara micii ni mathiaga thibitari no ni maheagwo dawa ni mekagwo screening ni maroragwo no ndiamenyekire yacokire kumenyeka riria mathina maingihire makegiria nginya mundu akometoro ugwo ni kuga ti thina umenyekaga no we korwo no wiite mucamanio uhugukire uhoro wigimirire o make sure ati ogoni horo wegie acid drilio okuria ira form acid theini waku na masani ni mani acidic na ndo niguo medire gatuvia sukari ni acidic iria ni acidic ngano ni acidic ri muthikiriria wakwa no nginya ogukira irio icio no tigane na cio viu ni getha mwiri waku tige guthondeka acid no tige kuongerera acid ucoke umathani na indo iria muno igututeithia na alkaline na angikorwo ndukire na thina wa blood pressure no ngurie hindi iyo waigua ndu tocio ugetha bicarbonate of soda ugakinyuaga aka half teaspoon wekira glathi ni ya mai tondu iyo ni alkaline na muthikiriria wakwa ukinyuite alkaline wi mbere no mundu ukiri na kindu mathina megi hypertension kana blood pressure ni gaka ke haha gaka yes thank you gaka ni kega muno ino ni bicarbonate of soda neno ni njega muno ona gwithambia magego nayo ni njega ni gwituma magego maku mathere na ni njega muno tondu ino ni ya alkaline na kiria ikaga ni neutralize acidity koguo ungikorwo acid yaku iguru muno uhuthire ino acid ni cokaga thi no andu aria makiri na mathina ma hypertension blood pressure sodium ikiri iguru kwoguo twega
adwa si gukoro makihuthira bicarbonate no bicarbonate ni alkaline na kile yake muno twagire kutu kimatha ni alkaline forming food na kwoguo eno no kimwe giacio kikikoro gigituteithia muno uhoro wigie kugitira murimu wa ovarian cancer uduri ogeni ati dalili igi ungikorwo wina cio na igikorwo igituma we wiciria kiga kiu giaku tikiega ni ati uhoro wigie mathina maguthie bavu kana uhoro wa guthie bata munyinyi ukoragwo ringi nyurathie maita maingi na gukoragwo wina mathina maguthie bavu na ugakigwa nweda guthie bata muno ugakithie ndurathie bata ukarikia na ugakoigwa undu ucio ni urakuhe stress toruriria wagia na aja urine inaruo iyo ni gukorwo muthikiriria wako igikwira brother yaku ona yo ina thina tuma undu tutu ti brother ina thina ona ti icio ye urine ina thina ni ati iyo no dalili kana ni signs ya gukura ni kuri no ndungi tigo cio na undu cio ngi muno makiria ni koragwo ikiaria uhoro wigie ovarian cancer kwoguo mundu uri okoragwo na uhoro wigie guthie bata munyinyi na ukakorwa ati ni urathie bata wina ruo uguo ni kuga tokorora uhoro wigie UTI tondu andu aingiri maroraga UTI wagithie haria thibitari ugakiheo dawa cia UTI na ugakigeria gukirwa na uhoro wigie bacteria iyo tondu ni ma igikirekererio ni kuhaicana no iguthukiria kidini na riu riria uragithie na uhoro ucio na no aigua thina ti ucio symptoms iyo ni gukua irakwira kana ni DNA yaku irakwira ovary kuri na mundu tari mwega na mundu uyu ni kira mundu uyu ti mundu mwega na ucio iyo ni dalili imwe ya kuga ovarian wina ovarian cancer na no ikorwo 100% thina ucio niguo winaguo na riu haha uturite uruite na UTI bacteria itathiraga na koguo ni wega kumenya niki kiu kana hii niki kigikorwo thina wa ovary kirakura na no kirehe mariboti matari mega koguo uhoro ucio wigie guthie bata munyinyi uri na ruo na gukorwo maita maingi ugigithie ugikeigwa ati ni uraigwa bata na ni wega kwaga kwaga ku mistake na kindu gigwitwo UTI tondu UTI ni mwe ikoragwo ikiruta dalili imwe koguo no ukorwo wina UTI na korwo thina ucio noguo koguo ovary ndiri na thina koguo handi kwenda ati tondu wina UTI wambirie gwiciria uhoro wa ovary no ni ati thina uyu ungikorwo nduthiraga na ni thina uraikara ihinda inene thina ucio wa UTI ni urihagwo angikorwo ni uri na ovary ni uri na cancer ya ovary na no wega muthikiriria wakwa gukorwo ukimenya tu maundu tuu tondu wamenya tu maundu tuu nduri hindi ugaikara hau tondu ni uranyua ndawa cia UTI na kuria nakuo murimu ni ku develop ura develop kwoguo haha ni wega kuona gynecologist waku kana ndagmurigitani waku ni getha guteithiririe ni kingikorwo gigithii na mbere thiini wa ovary iyo yaku maita macio na nikio turaiga uhoro wigie gastrointestinal tract no ikorwo ina thina na nikio dalili ino ya boil ugakorwo boil yaku no ukorwo wina hard stool nicio twitaga constipation na mundu akauga ni njokete kugia na kahinda komu kana kioro gia kugikoma na maundu macio konaga ni uragerera muno na ringi hihi wakiria irio riria wakiria manyeni kona ndona githi kiumu no aria gacabaci kana wakiria irio ingi ni urathi kioro kiumu ringi ukambiria gu select irio no thina ti ucio muthikiriria wakwa iyo no dalili ingi ingikorwo igikwira ni uri na thina ucio wa ovary Ntutu ya tira kashira? Ntambili. Ntutu? Ya tira kajire, tuku unya inyaleja ka. Ok. Leu, mwuthi kiri ya wakwa, agikorwa hihi mwudu dakiri, akikorwa alina kukorwa kwa nyugoti kikore ito kwele na family, siya nakorwa, sikiri na mwuri mwusio todo. Angikorwo ni gukiri na family iyo ringi hihi meciria maku no magithugunde wone wang'ania witu ni ari na thina uyu cucu witu guka witu ari na thina uyu na tondu ni ndambiria kuigua gathina kau na niko mageragira kana hihi ni thina ucio angikorwo gutikiri no akiona no ari na uritu wa gwika mathabu macio magwituiria uhoro uri ungi ningi uhoro wigie
no we kore bina history ya colon kana gukoro kuri na history kwanyu ya colon cancer kana breast cancer macho no maudo mamwe magikorwo magitaithiriria mudu kana uterine disease makwa magitaithiriria mudu niweka kana ni ihinda riega ni aguthi gucekwo tondu angania witu kana mudu joi witanitio na nyumba itu ari na thina oto uyu kugia na constipation kugiaga na infection iyo ya Josia UTI na ugagithio gakitariria dagitari na nigetha muhote gwika screening ya kindu gigwitwo ovary riu macio ni maundu mamwe mari andu magire gukirora nigetha wike mathavu utige gutengerania na horo wa igi gutreat infection na nigetha muthikiriria wakwa ukorwo ugiteithika kwa undu uria ndireda kuga ni ati no uthie ihinda inene muno ugikoneka kana ugikaonania dalili ugikoonania ati wina murimu wa cancer na undu kariganirwo ni ukoretwo ugithie thibitari na ni urarigitwo mirimu teyo turoiga bowel issues kana constipation ukorwo wina maybe irota cia nda ukorwo wina ruo rwa nda wakiheagwo ndawa cia gugutethia koguo no uthie mieri meingi ugigacoka kumenyeka ati ni ma mundu uyu thina uyu wake ari na murimo wa ovarian na koguo ugakioneka cancer iyo yaku yoneka igithiete matuko maingi koguo mathina ta bloating matarathira na marakioneka magithie na mbere mathie wiki nyingi ni wega kwita kamucamanio gucerera ndagitari waku kumwira kiorora kunike korete ugikiuma tiga gutarwo na hau ati wenda kuria uria kina womirwo ni kioro uria kina abana thie kwi ndagitari waku tondu ucio niguo gukuhota kumenya niki kiratumana no kwiuria niki kiratuma makiria ma wiki na wiki ingi ukoretwo ukigia na thina wa kioro kiumo riu ni njira cia kurora niki kingikorwo gigikosi mathina macio tondu iyo ni dalili imwe horo wa constipation na ni njiraga andu aingi uguo constipation ti guthondeka ati nigetha kioro giaku kihuthe ni kurora niki kiratuma ukorwo ugisava constipation niki kira contribute niki kiu kira cause we mwene ukorwo ukigia na thina ucio horo wa igiko bloating igitukana na kindu gigwitwo swelling uibu iyo ni dalili nene muno ya mundu ukorwo ena murimu wa ovari kana canceria na nigagitwo red flag koguo ndwagi gwikira mucii ati unyuage tutawa oguo na njira ya uhuthu ni ati ni njira ikubatara gutwarira ndagitari na mahinda maria mona dalili ici tigai gwikaraga mucii ni wega gukinya makinya maya na nigetha muthi kuri ndagitari tene tondu ona ukihete ndagitari history akona ni aguthondekete mweri mieri iri na ndawa iria kuheaga nia kuona ni kuri na undu ungi tiga ucio arona na hihi mahinda macio niguo ngikwo screening na ororwo wega woneke hihi maybe ni uri na thina wa cancer ya thank you so much riu ndenda urikie na riri ndenda urikie na gaka utwire atiriri ona kandikitwo Rosi Moss iruga urikie na gaka utwire na gaki nigetha ugitwe namba ya thimu utwire kuria turi tuke tuke atia na heka undu ndona ndagitari this topic is very big it's very wide it's a wide topic koguo ni part 1 tweka iyo ni part 1 tukari tukathi na mbere tuke nginya ugi tondu haa ni uhoro ahutia atumia wega muno na ndagitari atumia nio manyitiriire bururi nio marora mecie itu mageka atia uguo this is part 1 na not tuka ringi tuka ringi nigetha tukarikia part 2 niguo na ni ndona ni mani ndatigia gicunji kinene na nyendaga gutariria andu niguo nyendaga gutariria andu nigetha andu memenye ni kuri andu heaga thina ringi mundu akona ringi ta njaririe muno no ni atiriri uteyuiri uteyuiri ndungimenya na ndungithikiriria ndaika imwe wimenye na uteyuiri ona mwito wa gwithikiriria ri gutiri na acio ni wa andu aria ingiuga andu matari ogi andu meragwo ni miri yao makerwo ti kwega ukaigua mundu agoire ngurumo ukaigua mundu agoire agitua thara ukaigua mundu agoire barabara ona to ukigwe barabara ukinywa ni ngari koguo ni wega guthikiriria mwiri ni wega kumenya mwiri waku ni wega kumenya mwiri waku riria uraria na riria utararia tondu riri mwiri waku gikwiraga wi muhutu
ukarugama ukagira handu ukaria kindu mwiri waku ni ukwiraga ni unyotire ukaigwa ni mwiri tiwe wanyota ni mwiri urakwira ongerera mai kwoguo tungitwika andu agwathikira mwiri ciga cito ciana theini mwiri tuhuragira rahi na igaigwa ikenete eni ha hena kindu urenda kumenya ni ki ino itagwo Rosimos Simos na ngoshire ni ugere hegi aria we have another blue color. Aha, jorotete. The blue one. No wega kumatarĩria. Ici nĩ irio. Ici nĩ irio. Ĩno ĩtagwo Simos powder. Ĩno nayo nĩ Rosimos. Ici rĩ, ũngĩcirora wega ĩ, nĩ ũkuona nĩ mũmera. Na ndiye kana ni ukunegere andu mone wega biceyo mimere yo irie giaga na kuria thamaki ciceraga na kuria thiviu niyo mimera gwiciria andu aria manerorera thamaki gicera irie ine na kuria thiviu ni monaga growth mimere ramera na kuria tukiari uhoro wa mai mai irie ine tugaga ni kwa minerals ciothe cire riria tukwari uhoro wa sea salt tukoragwo tukiari uhoro wa igiria isi kiria ciikaga mimere no ena minerals nyingi kuri sea salt sea salt wagire gukorwo uri na 92 minerals isi koragwo na 96 kugo ni wakiona ona tukiria 92 minerals ni kuri hena inya turaga hena inya miriraga na isi inya no irehe thina yes isi inya no ciambirie gutuma mwiri waku urehe thina niguo mirimu yukaga ni undu wa kunyihia minerals koguo ingikira mundu ungihota kwinyitira ene retwo Simos powder kana raw Simos raw Simos itagwa iris moss ino ni kugatiriri ino ni raw ino ti raw na ciari no undu umwe ciari horo wigie minerals ina mirongo kenda na ithathatu kogu korwo no hote kuhede mwiri waku mirongo kenda na ithathatu ri ona ngikorwo rarwarite murimu wiragwo ndohona ha ucio wathira ugu wathira hatire kindu kingi DNA yendaga DNA ikoragwo igikira andura ihana bengi waku ire bia na nduriaga DNA ikoragwo igikura andura na nikio rona symptoms icio turona guku na symptoms icio warumirira cikatwira atia ati no korwo ina gastroenteritis no disorder kana no korwo ina ovarian cancer minerals ni cio ciethi thank you kogu korwo no hoto kukorwo ukira irio ici na ino kiria ikaga yendaga ugaciko kamwe ugekira gikombeini kia mai mahiu fio ukauruga wega ukauruga ona gaka ugahana gacuru kuri ndo mairaga ngoro gikirio curu-ini woe gacuru gaku woe giciko kigima wikire hau gaciko karia kanini ukauruga wega ona uhakoragwo hana curu koguo atio ona ungikira maini matheri uhacamagwo ta curu koguo ungikiria riu niwakiigua ni ukuria 96 minerals na hwaini ukaria 96 minerals koguo na uhoro wigie miaka ri tugucokia na maundu maoka magirite uguo thank you riu ri twira kuria turi namba ya thimu na uria tungigukinyira nginya kiro gitwo email Imero yakwa ni james.jogona7796@gmail.com acio ni andu aria mangienda kunyandikira kunjira mathina mao guru kwandika ngienda kuhurira thimu ni 0721-821-348 hurira ni njoyaga thimu na ni hotaga kwira mundu ae karugano kareke kana ka history kanini ni kandeithagia kumenya tumathina twake tukumathondeka atia Thank you so much. Ukona kwa nutritionist James Njuguna. Na wenda kumuona ginya kwa mwana wa YouTube kwa thiwethe nutritionist doctor. Kana nutrition doctor James Njuguna. Nutritionist doctor James Njuguna. Kwa mwana wa YouTube ni kumuona. Facebook ni nutritionist James Njuguna. Ni kumuona kwa doko uwethe. Mwana makome. Madhaka mwana kukuna kwa DJ McDTV. Mwana abena kwa subscribe. Mwana abena kwa share adu. Tutaitha ni tiyo uwo. Nigeza tuwata ukinyira adu. Igina kutaithia adu iki. Na McD Foundation. Thank you so much for supporting McD Foundation. Wewe ungeenda kuroga mana McD Foundation wako ujadilia 0702-903-081. Nigeza rere. Tuthomithia siana. Tuhote kuthomithia siana. Ithome wega. Tuhote wa ligi kutaithia mudu wethe na ini. Kutha family uro na hara mara ikarati hega. Na mado magita mashio. Mostly, githomo. Nikarire na kindu gigwitwo nginya mirimu nigetha riri tuhote guthondeka rucio rwa ciana citu
generation ya rocio igakore hana atia ikudita maino ni uratu rekomothe. Thank you so much. This is DJ Magdi TV. Till next time.